Mukawa inyo wa Deda Max mwana wa Kimbo Juja County ya Kiambu nikuwa afitha wa forithi oweka ineta Caroline Kangogo anatafanilia juragano ya kere Jumatatu tariki thatu. Kulingana na ndumiriri ili erekeririo ni ruhonge rwa DCI, ahenaririe Peter Ndigwa afitha muratae wa forithi na thutha wa kurianira irio cia hwaini mukawa-ini umwe magithie rumu mukawa-ini wa Deda Max na kuu nikuo Kangogo aramuragiire na njira ya kumuratha kiongo na mushinga muthemba wa pistol. Bisha cia CCTV ironania thutha wa kumuraga oumire mukawa-ini ucio na ndacokire ringi na kwira aruti a wira a mukawa ucio ati athiaga kugura dawa ya magego no ndacokire. Signo yake ya thimu yonanitie ni acokire kuoya nduthi kuma mwena wa kahawa wendani na guthie mucii wa Nairobi thutha uria athire kaunti-ini ya Kiricho na muthia kaunti-ini ya Githi kuria signo yake ya thimu yurite biu. Muthenya wa kiumia kaunti-ini ya Naikuru afitha uyu ni oragire John Ogwedo afitha kurerikana mari na thiritu wa wendo nake na njira ya kumuratha na mucinga muthemba wa pistol. Mucinga ucio wari wa afitha uria oragire kaunti-ini ya Naikuru na noguo oraganite naguo mwena wa Juja. Komanda wa forithi kaunti-ini ya Naikuru ũgwĩte ona o nĩmamakĩtio nĩ ciĩko cia abitha ũyũ wa borithi tondũ nĩ akoretwo akĩruta wĩra ũrĩa wothe aheo na njĩra ya ũigĩrĩrĩki. Hatujaona mahali Karo amekuwa na tabia si yenye ya kawaida. Karo ameripoti kazi kama kawaida, ile kazi UCS amempanga amefanya vizuri. Siwezi elezea exactly what happened to Karo. Ruhonge rwa DCI rĩu nĩ rwĩrĩte mũingĩ ũikare na wĩhũge mũno makĩria arũme nĩguo matigekore moko-inĩ ma abitha ũcio. Makĩria ya ũguo, rũhonge rũu nĩ rũheanĩte namba ĩrĩa mũndũ wa mwona kana ũĩ kũrĩa arĩ angĩhũra na namba ĩyo ndĩrĩ na marĩhi oro mothe. So my appeal to Karok, kama mahali yako wananisikia, just surrender. Don't cause more harm to people, don't cause more harm to any other person. It's important yeye asalede and then tufanye kazi vile inatakiwa. Kwa ihinda rĩrĩ, maabitha a ũgitĩri maraikara manyitĩrĩire mara na moko marĩ na mwĩhoko Caroline Kangogo ndegũtabania ngero makĩria. Na tondũ gũtiramenyekana kinyi kĩrĩa kĩratũma atabanie njũragano ici, ciana ciake nĩ ihithie nĩ maabitha a ũgitĩri nĩguo ndagacigere ngero. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.